Tariki 30 Januari ya mwaka uyu niguo arutwo milioni 1.2 aria maikarire kigeranio kia junior secondary muthiini wa mwaka muhituku magereire kuingira thukuru itiganite cia junior high. Karibishwa katika gredi ya 7. Mihango ya mathomo igithiaga na mbere ni kuonekanite ngurani gatagati ga thukuru cia andu kiumbe na thukuru cia thirikari. Kwa muhiano thukuru nyingi cia muingi ironekana gukorwo na arutwo aingi makiria maigana rimwe, undu uria uracungiriria muhatikano munene irathini. Indi nacio thukuru cia andu kiumbe nyingi iri na arutwo anini ona matakinyite 50 na koguo gutiri na muhatikano. So subject number 2 will be computer science. Thengia wa thirikari kuandika arimu eru 40,000 a gufundithia junior secondary kurerikana thukuru nyingi cia muingi ciamukirite arimu matakirite 5, undu uria urerikana guthararia mathomo na njira nene amu arutwo aya magereire guthomithio irathi 14 indi mahinda mamwe maraikara kirathi matagufundithio ni undu wa wagi wa arimu, kuria nao arutwo a thukuru cia andu kiumbe marerikana guthomithio irathi ciothe amu ni kuri na arutani a kuigana. Thino giarugamiriri a thukuru cia muingi mamukirite ni wagi wa mafuku ma guthomithia arutwo gukirikana gukinyiria riu thukuru imwe ciamukirite mafuku 3 tu hari mafuku 14 maria magerire kuheanwo ni thirikari, indi thukuru cia andu kiumbe irerikana ni ciebangire tene na ikigura mafuku maria marabatarikana. Na kuona hau kabere thirikari yakaga irathi cia junior high thukuru-ini cia secondary no gugituika arutwo aya magerire guthomera thukuru-ini cia muthingi. Riu thina wa wagi wa irathi cia kuigana niguo gumeire thukuru nyingi cia muingi oro hamwe na wagi wa rabu na indo cia guthomera nenda-ini cia ukinyaniria. Indi thina uyu nduri thukuru-ini cia andu kiumbe amu ni gwakitwo irathi cia kuigana na rabu. Computer science as subject of its own. Riu arugamiriri aingi a thukuru cia muingi matigitwo makihoya thirikari mongerere arimu na mafuku na oho itigirire ni mari na rabu iri na indo ciothe. Amu ino no yonjereria maugite ikumateithiriria matigatigwo thutha kimathomo ni aruna ao a thukuru cia andu kiumbe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.